Lia mesieri guthii hujete o gukinya bururi-ini athayo ni guturakenda na uririkane twiga food fit magakuririkania ni wega kuhe family yaku irio balanced diet ni wega kuria mithemba ya irio yothe iria itigagirira mwiri wina kiria githo rabatara muno makiria kaundu gakoretwo gega bata ni kuririkania andu ati urei wa nyeni boga mithemba yothe ya nyeni ciothe nä ikoragwo cirä na ũingĩ wa fiber, minerals na muno vitamins, na vitamins nä iteithagia mwĩrĩ nä getha mwĩrĩ ũkagĩa hinya wa kũhũrana na mĩrimũ. Yes, koguo terere ũcio icio ciothe kula hiyo togotia rĩo cio managu wako nĩ ũkũhota kũrĩa mũrenda mabaki hĩtũka naguo kahũrũra mabaki ciothe ũkĩhota. Haya ketũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ gwĩ Pastor Julius na nĩndakena kũmuona ndakena nä kuona Ngai nä amumenyereire muthenya wa ira turaikaraga tutoĩ wega maundu nä megũikara tondũ nĩ ndĩrakĩiguaga Gen Z nĩ marĩikaga Thursday anga nĩguo no nĩ twakenera Jehova. So karibuni sana Pastor Jane, we mwega rũcinĩ rũrũ? Niĩ ndĩ mwega mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na muthenya mweru Bwana gatonye nĩ rĩmwe tuona gũkĩra muthenya mweru nĩ kawaida no ti kawaida hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũkĩria rĩ nĩ kĩrathimo koguo we are grateful to God. Asante sana. Karibu na nĩndakena nĩ gũkuona Pastor Julius. Yes sir. Na ngehoka onawe wĩ thayũ no nĩ ũroneka wĩna thayũ no nega tũigue ũira ũcio kuma kanua-inĩ gaku. Ndĩna thayũ mũingĩ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ona inyu kumukara guku na twithayo na tugakiuga pole ni andu aria ciana cikihurukite ni undu wa maundu ma mari pole muno tondu ti undu muhuthu muciari guthika mwana wake wa miaka 10 na kindu mwana otoima na thina imagine ona ciari muno igwa mara igona ndidi kwene athi madamano ni gwitira ureterwo mwana atungumanite ta rutungu. Very sad ni undu wa murito muno ni undu murito acio the mena maundu ta macio ona ne angĩ ciana ciao imatigĩte na andũ matigĩte nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ itũmi itiganĩte othe Ngai aromaririkana. Haya nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩambĩrĩria SMS tugaciamũkĩra kũrĩ andũ arĩa marandĩka makoiga ndĩna kĩũria kĩrĩ tũgũkũrĩria ndũkamake kũrĩ arĩa maroiga Geithia Pastors nĩ ndĩ na kĩũria gwakwa maũndũ nĩ mega ta mũndũ wĩtagwo Maina Mũnyahururu aroiga ndirĩ na kĩũria Geithia Pastors Kamau Kanyi ndũrĩ na kĩũria ũroiga tũgeithie Pastors Watavitha wa Naikuru Orega Pastors karibuni sana. Thank you. Na andũ angĩ aingĩ Shiro wa Huru Market ona wene ndakuona ona Shiro wa Naivas eka twambĩrĩrie na kĩũria gĩkĩ Pastors. Mũtumia imaga mũciĩ agaikia thimũ yakwa blacklist ndahũra ndĩngĩingĩra o kahwaĩ-inĩ ĩkarutwo blacklist ndimũnyitĩte no ndũngĩ no ũndũ ũcio no na ndamwĩra kaũndũ gaka ndarĩ atiga ndamũria igaga atĩ wĩra-inĩ kwa gũtikoragwo na network no ndahũra na thimũ ĩngĩ ĩkaingĩra na maũndũ nĩ merĩ ũngĩkĩmwĩka atĩ rĩu ũyũ aca hihi nĩ amũthumbũraga mũno wĩra-inĩ nĩ Bwana gatonye kwĩ andũ mahũraga thimũ ta cia kũrũmĩrĩra kũmenya ng'anie ha na ndinaiga gwĩkĩo blacklist nĩ kwagĩrĩire aca tondũ kũwona nĩ kũrehe mbica ĩteima ho no he mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ wĩkũ nĩ wakinya nĩ ganjiĩrage no ũcio ndaiguari hau ta mũndũrũme ũkĩinũka rĩ ũgakora no ũcio atheka hau ũgacoka gũkorwo mũndũ ndũngĩmenya history ya mũtumia gakinya handũ ta hau tondũ atumia ithuĩ nĩ twendete kwaria atumia ithuĩ nĩ twendete eco bond na ona gathimũ kau how are you okay ithuĩ kau nĩ gatwakaga mũno ithuĩ twakagwo nĩ ciugo wakinya handũ mũtumia nĩ egũkũhoreria thimũ rĩ tamba wĩũrie atĩrĩrĩ wanarehe haro ĩgemaine na thimũ nĩ wendaga tũra mwena wake na ũmenye mũndũ wa gũthita Bwana gatonye aragia mũndũ afavoraga mwena wake ko nĩ ingĩenda kũmenya ũndũ ũcio wanjirie kuma mwahikanirie nĩguo hatũire koguo tondũ wa mũnyita no ndũrĩ nĩ ona ingĩ ya mũtumia mwĩre ũma nĩ atige kũmũhenia nake atĩ nĩ network amwĩre we nĩ ũgathumbũra kana akiuge atĩrĩrĩ the other option nĩ ĩrĩkũ hihi ndoyo nĩ arĩ mũthuri wĩra-inĩ hihi ndoyo nĩ arĩ mũthuri hihi moĩ nĩ single tũtue cira ũyũ na ũira ũrĩa nĩ ta igoti rĩtuaga cira na ũira ũrĩa mũheane watemania na ũira ũrĩa mũheane haha nĩ atĩrĩrĩ mũtumia
oima thimo yaku igakonyo blacklist acoka igacokio wega riu no ahura no igire no ahura na thimo ingi ikaigira koguo ni kaundu kaonania ni blacklist hihi ri gitumi waiga gitumi kimwe no kone no kugana muthumbura number 2 hihi moe ni single hiyo no tige mundu ni ahikite koguo na ngeje kogo na nä ruhe mä ario ya andå a må ciä nä å kå menyeka å cio nä må thuri waku hihi ngå ciria ndendaga amenyeke nä må hiku nä kä o å tangä ä tä kä rio kå må hå rä ra nä ndä må thuri ingä amba gå thi gå ceraga nca wemwe where is my wife my wife ko mutumia wakwa Susana mutumia wakwa ko no komenya oma she's not married ono ko iga mutumia wakwa uria ujiarire ciana ithano na twina mubango ingi ithatu sokego ka ng'ania ti muhiku kana hihi na mundu ngekuenda kumuhikia ato gukora mundu tari weigua no no wega amenya kajua ni waku Pastor Julius to igua option icio igiri cia kuma gwi Pastor Jane opinion ya gatatu ni riri athia wira ku no menya ndatwira kuria ruta wira no menya he andu takamenya kuria mathia wira na thiku ici kwina andu maruta wira wa utari wama utari mwega ugakora no ko mutumio ni athia kundu kungi agakorwo na relation oguo reiga wahota kuwa na relationship akorwo he handu athiaga na hau ndoikaine ni ahikite na ndangenda ku interruptwo nie ngiuga uguo Pastor Iga niona ngetera haice nduthi njire nduthi iyo riu hope de guthie Githumo njire nduthi iyo egue ndimurumirire we kore we na ivaci wete ukore ati Nairobi muthenya umwe no njikire investigation na twathijura ogandire hau no atiriri minoge ino yothe ya gutinda blacklist kwandu blacklist no kumugia mugia tondu riri ndui no age kuoya agiko ni urangia ndui gukirehego ha cia kuregire kuoya niki no muthuri akimenyete atiriri ati ahura nengi nioyaga koguo ni akoragwo handu either uguo tukuga ndenda kumenyeka ni ari mundu no korwo na mundu ungi kana no menya he andu thia wakora no kodi na keraga muthuri uri ungi ni tutawira utuku koguo ku athiaga ta acoka mucii acoka mucii riu ni ndi muthuri uyu ri ngitake just a risk of one day ndihe nduthi ndumire akwa hica ngari ndumire ngari iyo nginya haria riumira na ni ngorwo njikirite maundu uyu ugicarie mask ukione agiko ni agithia wira genuine ri uge ni thank you no hwaini mwite mwire mwire tiriri what is the issue tondu hena thina akwire uma atiriri uhuragiria thimu niki na most likely tukieheria ma kuma njari niyo no korwo ana munyitana thimu akamunegenia kana akamuruma riu akamenya ndugucoka kuhurira sure ni kuri ndona mage kuhurira thimu wira-ini ukorwo ni thayu tondu akuhuriria akwira maundu he andu matohota gu separate maundu ta imagine to iha kameme-ini urenda guka guthoma ngatheti ndo yareria ngatheti uhurirwo githimo abe to nyamwire kugaga riu ngatheti guthoma the ni ukumihoria ni alafu maigue Pastor Jane ni atheka na hau na Stacy ni atheka riu acionea maratheka niki wamera ati nigetha matheke na riu ni ukuga no icio mangiokire studio etha thuri ni kwamba ugigakonye ni ugakonya anyway niguo muthuri maundu macio ni werwo uria ugugika mutumia wakwa twatwarirwo ritiriti Mombatha ni kambuni hwaini tugeikara handu hamwe ithuothe guchambua maundu na tondu ndari munogu ngikoma giti-ini na ndekorire ndi nyika thaa 7 utuku ndathie kumurora ndakorire makomete na mundu ndakorire makomete na mundu rume rumu yake na kinya ndamui amuonire muthenya ucio ni aherire na ni ndamuoheire no ngeretie gukorwo twina ngwataniro kuma hindi iyo ngaremwo biu gwika atia atiriri tareke ndikirie ndeto bona gatonye
Mathie ritiriti magithie na atumia ao. We akoma gĩtĩ-inĩ. Maikara magĩcambua maũndũ. Hihi arĩa ataratura no kone akundĩte kanyamu. Netu kana agĩkĩrwo kamũcere kana agagĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ ekagĩrĩrwo. Kana gapirito nĩguo akome wega. No atĩ nĩ akorire arĩa angĩ othe mekoragia nao egĩtĩ-inĩ akomete. Kaĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩamũkĩria andũ mũcemanio no warĩka. No mũndũ nĩ ambaga gũkĩũria atĩrĩ kaĩ yothe he ũndũ moĩ we atoĩ. Actually nĩ ta marĩkia nĩ karitirĩte nĩ ta marĩkia hwaĩ-inĩ. Oiga hwaĩ-inĩ tũgĩikara handũ ithuothe gũcambua. Rĩu mwarĩkia maũndũ rĩ nĩ mũikara handũ mũkĩnyue mũkĩrĩaga. Bwana Gatonye mundu wa mũico angĩona no ũtugĩtwo ũkomeire gĩtĩ-inĩ nĩ egũgwĩta tondũ mũkĩandũ mũrutaga wĩra hamwe. Koguo nĩ tũngĩtarajia atĩ tondũ hihi hakĩrĩ kaĩga mũrutaga hamwe rĩ mundu wa mũico nĩ kana ona mũtumia no mũtumia nĩ acomoka na athiĩ na mũthuri ũngĩ uma ritiriti. Athire ritiriti. Athire ritiriti ĩngĩ hĩndĩ mambĩrĩria rĩu acoka anake ritiriti within the retreat. Ona mũthuri ũcio nĩ mwega mũno tondũ nĩ amuoheire. Tope tuge no yakwa acceptaga ni kuri athuri ega muno na muthuri ni mwega muno to ne amuheire tondu ingi magiarikanirio retreat no riu ri kironda kiu ngure muthuri gitikuhona umuthi na gitikahona rucio kironda kiu ni gigutikinde ina muno na ni ukwenda mundu ungiariria mundu ungithie nake gathavari gaka tondu otherwise Bwana Gatonye muthuri no ingione depression tondu mundu mari nake retreat ejwe mari ondugu ithe to hi mundu wa company o imwe ko makoretwo ndugu na mutumia handi na ciuria nyingi aiko mutumia ne athie retreat na muhinde ya mbere commit andu a company ri tukiugo na mutiga mucie no agithia retreat otire mbere tondu ni mundu mumiriru. How do you do that? Kana matuire ndugu na mundu abomenye uma hihi matuire ndugu ni hindi ruhi makinyitikana kana hihi ino ni behavior yake hiyo naimaga oguo tukua andu amwe andu ngimenya wira wao umaga nake akoima niki what is happening kana hihi ni andu arĩa nĩ kwĩ andu mathia hindi ya kwĩna ikeno na magĩtukanĩtie ikeno maita maingĩ icindikĩũĩ kana nĩ magĩkundaga rĩngĩ nĩ magĩtukanirie na kamnyweso matuika excited kuri andu mekaga maundu Bwana Gatonye na kiundu muthuru waku kamutiga ukoya mundu uria murutaga nake yo ino ni njakara ene ai ino tinomo na tutigocinira tukwira atiri etha counselor tondu itikirite gwaka mucii etha counselor mungiaria nake na mungithie thavari no niguo ugie na mundu ungiaria nake tondu angitumireirie ndeto ino no iripuke. Actually roiga kuma hindi yo ni aremirwo ni gukakuhiriria mutumia wake which is true tondu riu ona mutumia bethi agathimwo no wega hii eno na kapu ino kwenda riri Bwana Gatonye mekwenda marutĩro wega kuma mithingi to mutumia ni ngienda kumenya atiriri niki giatumire why watiga muthuru waku haha woya waka ko waka ona nginywa njohi na hana ati ni hinya muno kuriganirwo muthuru gutigwo asa kaya kiigo kwa inga ona miario ona zinene akiruga njohi ona seitani akiruga njohi ndungika uguo he mundu uyu ri ni kuonania atiriri mi ngiciria ta muthuri that means mundu ni makoretwo na relationship na mutumia uyu na ngwiciria hindi iria onire muthuri ni a black le out ri kana ni akomire ri no koma ikiuga atiriri ya haraka no riu nao magithii tondu no ko ni machambuite muno ri magigikoma na tena muthuri no igua arori athire direct kwa mundu uyu uri araiga athie akimakora room kwa mundu uyu that means ni room ya kwa jona mutumia ndenda mutugo ni room yao riu ucio ngwiciria oguo tuiga ri ngwiciria amwire ya kabla amke na ndi kuonania atiriri ni mundu tari na mutugo mwega ni amenyete kiria kia mukomia kana ni mamenyete kiria gia komia muthuri kwa no kona gutukaniria tukanageria indo ne tukanirio kai mucerekani hinyo githira tene muthenya ngocigene nyuta tupiriton tatutano eciregia no cai akira kanini kanini hari ari koma ni memuvangire mamenya ino January ukirathi na cara ngai yake miukiria tene riu aya makianiko ni ngai kana ngoma makianiko ni Jehova ni muiga wa maria mahithe ni muiga ngoma huthagirwo bandu mothe nginya ngoma ni akubangaga niguo akwanike sure na no ngai umuhuthagira no menya ngoma onanagia ta in control ya maundu mothe ona ngai no amuhuthire kamenya atiriri we o uguo wanikiria andu aya wa mahuthirio nae no
no gwanika andu aya koguo ri hau muthuri wina challenge na riu we ni wogwithu at the end of the day ni wogutua cira kana ni uguthii na mbere na kiko giki kana giguthira uguo aiko ni uigua wina hope ya guthii na mbere caria counselor ungiota kumuikaria thi muhote guthii a journey of healing. Sure. Haya ketucokererie thutha wa ndagika oro nyinyi no ririkane mweri uyu mundu wothe wa family yaku ni arumbuitio thiini wa Star Times mena ividi menda tabarĩra cia andũ othe ciana nĩ irakĩambĩrĩria Mid-term icio nĩ igũkenera channels iria ithondeketwo no ũndũ wa maũndũ ma ciana ciĩtagwo Kiddie Channels. Waingĩra hena Jim Jam, hena Tunami, hena C-Vibes, channel nyingĩ cia tũtuna tũtũ tuothe. We wendete mathako na mũno tuge live sports mena channel cia gũkuonia mũbira wa magũrũ, channel irakuonia mĩthako ya nũndano ya wrestling. Choedio wrestling ĩtagwo mũthako nĩkĩ tondũ anga nĩ ta mbara agĩgwĩtwo channel bara basketball na maũndũ macio mothe. Ici nĩ channel ũngĩona thĩinĩ wa Sports Arena, hena Sports Focus, hena ESPN. We wendete na haha atumia magagĩkorwo nĩ marũmbũitio mũno telenovelas, atumia nĩ maciendete mũno, na hena channel ĩtagwo Novela E. Ni isi Ramuja icio ciothe cia Alejandro Angau icio ciothe nĩ ũgũciona thĩinĩ wa Star Times. Reke tũthirie tũcokererie thutha wa ndagĩka itarĩ haraya. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 44 mathaa ukimenyithio ni Food Fiti hindi ria urarugira family yaku ni hari bata gutigirira ati irio ciaku ciena mboga tondu mboga nikio kihumo kiega kia vitamins, minerals na fiber iria guteithia mwiri waku kugitira merimu. Na to spinach na thukuma tu no uruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho niguo wongerere cama na ũthaka wa irio ni wega gutukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwareki wa Wonjoria. Shareholders a kambuni ya Jubilee Holdings ni marahĩtũkirie ciringi bilioni 1.3 iria ikuhũthĩka harĩ kũrĩha maciaro ma shares nĩmo dividend kũringana na mathabu mao ma mwaka mũhĩtũku. Bodi ya kambuni ĩno yahĩtũkirie shareholders gũkorwo makĩrĩhwo ciringi 18.30 o harĩ share mweri mũhĩtũku. Ino nĩ nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 19.2 harĩ igana amu mwaka mũhĩtũku shareholders mamũkagĩra ciringi 12 o harĩ share ta dividend. Ihinda-inĩ rĩu kambuni ĩno nĩ ĩgĩte na mũikarĩri gĩtĩ mwerũ na directors atatũ magatiga itĩ ciao thutha wa ihinda rĩa Niza Juma ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ gũkorwo rĩgĩkinya mũthia. Zur Abdul nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kambuni ĩyo. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa maguta ma bũrũri wa Uganda kwĩgũrĩra itekũrĩha kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ gĩtanyĩtwo gũkinya gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombasa kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa thirikari ya Uganda na Kenya kũiguithanĩria Uganda ĩgũragĩre maguta mayo kũhĩtũkĩra rũhonge rwayo rwa Uganda National Oil Company na Vital Bahrain itemi-inĩ rĩa kũnyihia thogora wa maguta, makiuga menderio nĩ kambuni cia gũkũ bũrũri-inĩ maguta mau makoragwo magĩkinya bũrũri-inĩ wa Uganda na thogora wa igũrũ. Uganda iratanya maguta tani 70,000 gũkorwo magĩkinya Mombasa tarĩki 2 mweri ũkĩte. Maguta macio marĩgeragĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa maguta kĩa Kipevu magacoka makagererio mũtambo-inĩ wa Kenya Pipeline kinya bũrũri-inĩ wa Uganda. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kĩama kĩmameru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Aya, ketucokererie thegio ro rĩngĩ. Ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM
na olirikane Food Fit marakwira he family yaku irio iria ciothe mabataire gukorwo makiria irio njega na balanced diet no muno ni undu wa tu vitamin tunyeni ni twega na nyeni tikiri goro tondu turari horo wa nyeni mithemba yothe nyeni cikundu gwo taruterere ukurago uguo gakurio ni Ngai koguo mundu wothe na mavaki indo icio ciothe mundu wothe no ate gukorwo akiongerera nyeni irio-ini ciake nigetha mwiri waku wiko wina vitamin iria ciganite no ni ndu mirareherwo ni ataramu a maundu megi mirire aria metagwo Food Fit na tugicokereria thiini wa ciuria iria twina cio twageire na ngurutano nini na family ya muthuri ona yari misunderstanding kuma hindi yo muthuri wakwa ndanjiraga undu wa kwao ona hindi maito wao igukoma thibitari ndierirwo amegwetire tari by the way ona ndamuria ahana atia akoiga sawa eherete kwina uhiki nie ndiraigua na andu ndamuria na njirire ati ndonire ne mukunjikia nduoria muthuri amwirire ndonire ne mukunjikia handu hatari hega waikara gwaku na wike maundu maku wone gutire mundu ukahaitania nake ati ni ara protect no riu nginya itura ri ngoneka ni tanie moru ati nginya mathaino murwaru gwake ndingithie na iru akwa othe ni marathie ndiramuria wiraga andu anyu atia toko mamenire makiuga ni nitagithiaga ati amerire matigane na nie biu maundu-ini mao mothe wende kwenda ngarari nie ndionaga wi undu munene no undu uyu ni undu wa giko giki kia muthuri wake iganire kirima akoria is this a wise way for solving problems gaka ni kaundu muthuri athia kemera mutigacoke kumukurania ikarai guku ekeikare gwake ndikwenda maundu maiki anekirio wega muthuri muge ndari undu ungi angika niguo ta gwi protect mutumia wake ri ni muthuri ino no thakame yao sure na o ni mutumia wake ni ande mutumia ri ingitikiranio na muthuri ko he maundu hiyo na muthuri ataramura nikio aramu protect iganira gwaku tiga utiro kiuria andu itura mekuga atia andu itura megwika atia we iganira angikorwo iragwo ri sawa inu akikire muthuri takikire kirindi na ti uru mungiotana na kirindi ona mungiotana na in-laws ni wega muno na ruhi ni guciga ni makiotanite makihingicana agigikio nja riu koguo itikira he maundu ma mundu etikiraga kiria kiratuma hihi eciri uguo ni tondu maundu maya ma gwicania no mutie guceranira no hihi maundu ta madwari ri andu na no riu ona tukiuga kirindi tutigane nakio you still want to have an image fulani andu-ini na no ritwa riega kirite ni ria bata muno especially kaundu ria andu magwiciragia kana hihi gugikorwo kwina undu ta mathiko hihi andu makuonaga we ona koudore andu megwiciria ona nganiwe muru na imagikuge bisi ha neho haramumakia gwiciria hau niho hena thina na mutumia ucio na no aigue uru tondu at the end of the day no menyo no ko ni wahikio ni muthuri wahikio you have relationship with your in-laws na we ndikuigua mutumia akionania ena uru ngoro ni mundu ungienda gukorwo aki participate maundu maria no gwiciria muthuri ni aiguire uritu niona ndina muthuri ngiamba kumuria ni ha kurituheire niguo hote kuona atiriri ni ata tungithondeka maundu maya tondu at the end of the day wainuka ko ni mathikori for example ni uri mutumia akueko na andu mathia maka create a picture na eventually mundu ucio ongikorwo muthuri kana mutumia utarathie ri mundu ucio ni wonekaga wi muru ko mutumia ni araigua uritu wa kwiyuria atiriri andu maugaga atia na nima eventually andu niguo majajaga tondu matijajaga matikujaji muthuri uyu mekuga uyu kagario wiki that means mutumia wake either ndenda guka na noko we nenda guthie ningiuga atiriri ni wega muikare thi na muthuri waku kana even you reach out to your parents in law tondu nako mati na uru umere nie ri agiko hena haria ndamuhitiirie ri pole no ni ndenda kumenya maundu ria marathi tondu muthuri wakwa njiragai na ucokia relationship tondu namenyira thimo ciuma mena eri koguo ni wega reach out to your mother in law kana father in law umenye uria kungithie na muthuri no korwo agitigira
tondu ramenya okorwo ona kede na intention ije de na intention ijuru ni go protect ni kuona arona atiri ramenya muthuri no tiyo watagate no korwo nyina ni aramwira kana ithe ni aramwira mutumia kwa hano na akiathi kwi mutumia nake akamunegenia riu no na gatagati agatigwo akarigwa atiriri balance igukira ha riu hau niho challenge gikorwo eri we kauro challenging haya muthuri wakwa ni mwarimu ahetwo kanyumba thukuru kari kanyumba kaiganu tutari ciana tondu ni kanini gujene kanyumba kari gakorwo kari hau twagia ciana akindwara gicagi na kwao ti gukuhi ni na nyuki na akiathomithagia ikambaini akinjigira ng'ombe na mburi na ni ngiambia urimi wa nyanya mbere ni okaga riu ndokaga ndimwiraga December na ona December yo okire wiki igiri tondu ni athomithagia music privately no beca ni atumaga miaka-ini itatu ndimuonete ihinda ritangikinya mweri na nuthu ungiturane na thiko ciothe okite guku ti guteo urenda kunjira aikaire oro uguo anjira kanyumba gaka magayana na mwarimu ungi UT ni untrained teacher magayana na mwarimu ungi UT no werire arume ati atuma mbeca uhoro ni wathira igibanga riu tondu haria nginyete ndiraigua no nginya nyune riathaniri mahitia ni mau naigua gukohora igima no tugeterere muthuri uyu ri ena mahitia na muthuri uyu ngwiciria operate mentality iria ciari cia tene iria wonaga athuri moka Nairobi magatiga atumia gicagi kana ukaigwa muthuri ni athire kundu kuraihu agatiga mutumia gicagi aikambaini ayo haikamba-ini ati haraihu tutoe ne kutoko ne kibwezi na naigua ena nyuki ona kuiko kuraihu miaka itatu ri ni uraigua athiete mucii maita manini muno there is a likelihood na ni wera gwatumia rimwe ukira onawe ukira ni wendirie nyanya thie visiting tia kukwiragwo story ati ni maraciana UT no ko maraciana UT muhiki mutumia no ko maraciana mutumia rimwe nae mutumia ri ndagasim ni mundurume no ko arakwira ma no ni mutumia onawe no ukire wendie nyanya mumirire ku umenye kuhiana atia number 2 ngarigwo muthuri ona nake ahana atia ni urarihwo thukuru onako ni a trained teacher ri no decide kuoya kanyumba kari kanene tondu family kiri na value gukira guikara kuraihu tondu ti nomo muthuri guikara Kenya kahinda kau gothe atekuinuka ni inukaga no ati ni once in a while ni ndi mutumia ngimwira ati miaka itatu ungiturana na thiko ni stigikinya mwaka na nuthu mweri na nuthu ni ndi mutumia ngimwira tuguka kuu na tondu agiko ni uhandaga nyanya ri ona ku Kibwezi no ucarie mugunda wa ukombora no uhande nyanya kuu na mutheremere kuu tondu he andu mathamaga na magathama piu magathie kundu kungi koguo ri nie handu wa guikara gicagi ngireraga mburi na ng'ombe na muthuri ndokaga ri ni ndi mutumia ingiuma hau rimwe ni ndoka wendie indo ciothe ukorwo na capital kuthi wanjire ka biashara mugikarage hamwe mucoke mukombore kanyumba kare ni mwaikara hamwe no hana tunenehe kwenda balance ono ugigethaga mbeca tondu uyu athomithia hindira thukuru cia hingo no igwe na mathomo maya maguthomithia music privately riu no ugigethaga mbeca no wega ugagikorwo na ka balance kanini na mutumia ndagakinye njamba na gatonye ni atige kuhuthira ihoto ici cia kuga ati ne kuma nja tondu muthuri riu ndagiukaga oguo ero ni etware atakio muthuri ona ndoe ciana weekend imwe oe family yothe Friday hwaini mathi magicere gwa ithe na tondu nyumba ndingikiiganira ri na nima ni mutumia ngatha ni endetie nyanya ri matiketerere athie ethe handu karumu mangikombora ni kugu nyumba itakiri goro bwana gatonye mundu ni kwibanga twi hamwe ni akamenya ndine ndirarihirwo ngumbato ndina 5,000 nyanya ndina 4,000 kana 10 ni tuthie ciana tugukoma haha ndari undu ekuga uthio tonyete nyumba iyo na niramenya kwina UT niki niguo ndakaingire aigue nyumba to ya muthuri wiki ni athie tonyete igeni ngwihatiria mwena waku tu gwahatiria mwena waku tu na ciana nituguika nitukwagaga ini uguo na ciana nituguikaria tumigeka kana mirengeti ana ciana ikomeja utuko githe gutire kuria gwiko arihite ni mathi maikare Friday na akaroka rucine tene nyumba eno guthi kumuthambiria nyumba kuhura nguo
uthambia na kurangu ka indo arathambia githe tiguseka kana kwina slipa kurungu na wanja na midige mwe hau amenye uria guikaire ndeto ti mundu wirago ndeto mundu wimenyagira na reke ngwire ona na nyuki tiko ona ko weicioro ni athia kamenya ni atige kumanja energy arahuthira kumanja ri ne cokanirie hakiri ciake athia kamenya gwake wikaire ate akaiga imiganiki sure actually kiria nakio ni marakara oyo ni mathogota ati riu ni ngwiko ni getha herie haria mundu no aganue naguo mundu kuheria no kweheria aganue naguo kogo beri baribe othie kiboezi kiu akone kiboezi na ndakamure githii kana gitui aumire ngari cio tuku ha no ruaka no githire ciana cia kihinga kidogo tondu riu no matige kwanira anambe amatige na wega ogwero ni pastor ri thio tuku umire ku kindu tha 5 ora kaba wakinye taoni wire mathai hau akumagarie ukinye kuona ko ni tha 5 riu ni hindi ukamenya akinya tene wihithe ni hindi ukamenya UT ni wewe kana ni ucio kana ni anti na gutire cukuru ingikuigithania rumu imwe muri ari mweri ni hinya muno oyo ri hana ni ona no kone gukoborithia koborithitie jana iyo ana ine muigetu ine muhikigete kamugate kia kamwamwitikiete ni witie naye no akone muhiki acio ne muhiki na ni anti Teresia kaigetu tagaka miji na mutumia atoige nyanya-ine aheaga ni riua ane athiku ne hake maguta ene wonderful ke tutithie ni waheo mataro mega to gutinda kuu na nyanya umirera kinya wako moro taga nyanya na ndo ategeto senyenke ni ng'ombe ne sige ne hupega wonderful ke tutithie ni tuguka thutha wa mohoro mathaire twino ni mitabo ya Kameme FM agiko na kiuria pale o haria na baina 200 20014 yes hiyo ni namba. JKA